Thengio nĩ gũcokereria mũmemerekia twendete Nyoxx wa Kata nĩ akorwo akĩaranĩria na arũmĩrĩri ake thikũ ĩmwe tu thutha wa gũkorwo agĩka interview na DP Rigathi Gachagua na akorwo akĩaria ndeto cionekana kũmwĩkĩra ihoru mũno. Nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩaria, but ĩtĩkĩra tũgũ turn on notification yaku na gũ-subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video gakinyĩrwo. Nyoxx wa Kata hamwe na show yake nĩ maragĩkorirwo makĩnyitwo ugeni ni DP Rigathi Gachagua, kuria maragĩkorirwo makiaranĩria na DP Rigathi Gachagua na interview iyo iragĩkorwo igĩthiĩ na mbere wega. Muthia wa interview iyo nĩrĩo ndeto iragĩkorirwo ikiuma mwena wa DP Gachagua akĩarĩria Nyoxx wa Kata maũndũ very personal, kato maũndũ personal, kuria Rigathi wa Gachagua aragĩkorirwo akĩhe Nyoxx some advice ĩgiĩ Nyoxx kwa dadura family yake kirathimo na twara no kirathimo na muthio na mbere na kuongerera nyumba ino itu nĩgetha rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũthereme ciana nĩ kirathimo na thengio nĩ gũgĩũka ndĩmwamũkĩre gũkũ mũciĩ ũyũ. Interview tio irakaririe Nyoxx, no ciugo iria ikorirwo ikiuma kuri followers ake ciĩgiĩ maũndũ marahĩtũkĩra makanitha-inĩ moko-inĩ ma ahunjia nĩ ndeto Nyoxx akorirwo akĩrakario nĩyo mũno. Kuri noto ũyũ akorirwo akĩmwandĩkĩra akĩmwĩra, during COVID-19 a friend of mine lost his job and could not afford tithe for a year. When he resumed church and started paying tithes, he received a text saying that he has dues for 13 months that he defaulted. He left the church and never came back until today. Na nĩ ũkuona Nyoxx ũrĩa agĩkorirwo agĩkũmithia gĩko kĩu kĩa ahunjia ta aya maratũmĩra rĩtwa rĩa Mwathani gũkorwo magĩtunya ashirika ao.